Girimiti ya uiguano gatagati ga President Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga mweri-ini wa gatatu mwaka-ini wa 2018 yenyereirie na gutharurania ithabu ria uteti wa guku bururi-ini na gikiro kinene wariona thengia wayo kuhoreria urugari wa kiuteti uria wathiite na mbere kwambatira na gikiro kinene. Makiria ma mwaka umwe thutha-ini mawoni ngurani mathiite na mbere na kwiyumiria megie ngirimiti ino guku wa Kenya aingi makioneka kumenyita mbaru na gikiro kinene angikorwo riboti iri erekereirio ni kambuni ya uthuthuria ya Ipsos ni ya gwitikio. Kuringana na riboti ino, gicunji kia 80% kia Kenya nio monanitie kunyita mbaru ngirimiti ino guku no gicunji kia 20% kionanitie kwaga kumenyita mbaru. Guku gicigo kia gatagati wa bururi kiri no nyiti mbaru wa gicunji kia 76% gicua-ini gicunji kia 78% Nairobi gicunji kia 81% na Rift Valley koya gicunji kia 76%. Imwe cia itumi cia kunyita mbaru uiguano uyu ni thayu na urumwe gatagati ka Kenya, kuhoreria urugari wa kiuteti uria wathiite na mbere na kwambatira na njira nene, kunyiha gwa ciiko cia ungumania bururi-ini, kwihanda kwa utonga wa bururi o undu umwe na kurehe uthii wa na mbere. No na gukiri uguo, unyiti mbaru uyu wonekete gukorwo hwererekete itari-ini gatagati-ini wa bururi, Rift Valley na Western. Itumi nene cia undu uyu uri gukorwo yarehire wagagu wa kiuteti, kuhotoma kwa mwena wa mung'ethaniro, undu umwe na aingi kwaga umithio wayo na njira o yothe. Aria mataranyita mbaru ngeithi ici gicigo-ini gia Central ni gicunji kia 20%, mwena wa Coast gicunji kia 22%, Nairobi gicunji gia 19%, nayo Rift Valley koya gicunji kia 24%. Ndugamano na njatukano iria ikoretwo ikiyumiria kiama-ini kia Jubilee cirikite ciaya kuhotoma kwihanda gwa kiama kiu matuko-ini turorete. Ũũ arĩ kũringana na gicunji kia 66% kia Kenya, kuria gicunji kia 34% kia Kenya maugite njatukano yo ndibatie gutharurania wagagu o wothe. Kuria Kenya aria maugite kiama kia Jubilee gitikuharagana, mwena wa Central gicunji kia 32% niyo maugite itikuharagana, Coast ikoya gicunji kia 35%, Nairobi ikoya gicunji kia 25%, nayo Rift Valley ikoya gicunji kia 33%. Uthuthuria wigie riboti ino watabanirio gatagati ga tariki 15 na tariki 18 mweri-ini wa 4 mwaka-ini uyu. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.